nĩ harĩ mũndũ wĩrĩgĩte gũkũ harĩnia na akanjĩra atĩrĩrĩ baba wao nĩ akuire mĩaka 3 mĩthiru. Rĩu na kũrĩa gĩcagi mamu wao rĩ atigirwo na kairĩtu ka mwarĩ. Rĩu rĩ thĩna harĩ o rĩrĩ tondũ nĩ wega ngĩgũkũgwetere thĩna o tene nĩgetha ũrore hihi handũ ũngĩtema rĩ. O kũu kwao rĩ nĩ harĩ mũthuri wĩrĩgĩte gũkuĩrwo nĩ mũtumia atĩ na mũthuri ũcio we akuĩrĩirwo 2018. Mwanake ũyũ mũheirwo ũhoro rĩ aranjĩra nĩ marabanga ũrĩa megũthiĩ kũburuga tondũ kairĩtu gaka tuga gatikanararege gaika. Nĩ tondũ cũcũ nĩ athire kũnyihia hwaĩ kwa mũthuri ũrĩa. Nĩkaraiga mũthuri ũcio akuĩrĩirwo 2018 nĩ aroka na makanyihia hwaĩ mũno. Nĩ ndĩreciragia ũhoro ũcio na ndĩrawĩcirĩtie mũno na ngona hatirĩ na thĩna, no andũ aya nĩ akũrũ. No wauga nĩ akũrũ ũthikĩrĩrie nĩ akũrũ makĩrĩ na ciana ng'ima. Kũnyihia hwaĩ rĩ ona ti thĩna, no kũnyihia hwaĩ mũno rĩ whatever that means. Ora ũkĩgwa nĩguo mabuanyu arĩa ndũngĩkena ndingĩkorwo na ũhoro wabatarĩ ho.